Ona polisi okoro ni woni. No nderi rwaterere. Ingethire ituike maguti magethaka. No thia kwa ngoma. Musaituni uyu. We muhonoki we. Ngothie ko indo cia kono njane. Kogo ndungindiha. Riu ni ndure hadara-ini. Nakuria atiriri. Kuri kindu giaku nindite ningirembo. Mwagiru mwana wakore pestwo akoyo akateithio ni thirikari. Onoko nyine mwe tondu ndae nabatara mwana na thirikari ni guteithia. Yes gacaru. Atwaro children's home. Mwana nateithio ni thirikari. Koguo ena ngoro yaku ndwendete mwana kioria ni kuripu aripire. Are you raping you? Yes, are you kuohwo? You are rapist. Yes. Ngiuma hau nja ri ndiramukora njetereire hau nja. Nie ngagire kumwira acatinie akarega. Ngamwira acatinie akarega. Riu ri gwakinyire atia hindi yo. Nie ndirekora gwake cifu. Arakoretu. Gorere. Sini kau itu ide. Ide kau itu ide. Dosi kau sikai jinais. Umpuria wawa ada wajinais kamare ada terakan dua lagi. Kau dah kau hera ke gigo. Ini ada orang deh. Kau ada berudia dia bikin meo ya. Kita kau lihat itu kau menyerana jinari. Kau menyerana. Bebe ciahurio gikwarĩrio kĩnumo kĩnogora wega. Rĩu nacio mbũri-rĩ iko ndothamia gũikare mũtitũ na nyamũ aikorwo ndũkwenda gũikarania na andũ. Rĩu kaĩ wanjoka kũ rĩu ningĩ tondu angĩkorwo mũtigũikarania na tũtigũikara rĩu-rĩ ici mbingĩire nĩ iria mbingĩire ciũkagĩra mbũri nĩkĩire cigũĩkaga gwakwa mũgũnda Kagure na gĩtĩo kĩnene. Mbũri nĩ ningũtwarĩte mbũri we wakorwo angĩkorwo ndũrĩ nginya kagũkũra ndũrĩ nginya kabũri-rĩ ũrĩtinda ũkĩnegenera arĩa mena koguo ndikarĩme tondũ ndĩ maskini. We ũngĩerũka thamuri rĩmwe nĩ ũnogagia mũndũ kĩongo nawe ũkĩerũka thamuri nĩ njerũkaga mata tiguo gĩtonga gĩkĩ nyuma tu ũrĩa ũkwenda. Niĩ ndĩra tajiri. Wewe ni tajiri si ndio? Sina ni tajiri. Rĩu ndiakũnjia atĩrĩrĩ ũrathiĩ kũ? Ndiakũnjire kũrĩa ndathiĩ. Utie ndũngĩnyitĩra ndirakũria atĩrĩrĩ gacaru mũndũ aremwo nĩ kũrĩma rĩ nĩ ngare Nako nĩ ngwĩcirĩtie wega kĩongo gĩkĩ gĩakwa nĩ ngwĩciria ngĩagũra ndĩcitware gwakwa mũke mũgĩre na borithi ũkũremete nĩ gũcihũranĩria. nĩ kwaga gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ ndĩroka kũrumwo. Rĩu tondũ bandaga tũmembe ũguo bandaga tũmembe ona tũkũrigwo nĩ mbembe irĩkũ irĩagwo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ ĩno nĩ ngwĩrĩha haha na mbata. Ndwĩrĩbe na mbata na yakinya gwaku ni nĩ njũĩ gũthiĩ tuĩke mũndũ. Atĩ mũndũ Niĩ itarenda ikue. na no nderirwo niriambirwo Ona polisi okorwo nĩ woni. no nderirwo atĩrĩrĩ Ingĩthire ituĩke maguti ma gĩthaka. no thiaga kwa ngoma mũcaituni ũyũ. We mũhonoki ĩ. Ngũthiĩ indo cia kono njane. Koguo ndũngĩndĩha rĩu niĩ nĩ ndũre hathara-inĩ. Ndakuria atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku nindĩte ningĩrĩ mbũri. Mimi si mbuzi, mimi si kondoo. Ati ni mimi nimekula mahindi yako. Kondoo ni nani? Si kondoo ni wewe unajua. Kondolese wewe. Sio tindo kenda umeja mjiro kwaje kwako. Hiyo ndolee mdomo. Ukirora mundu wa mbolea bana. Wewe ndore ũrĩa ũikaire. In fact ndari kwa tere rĩu kwanza ũngĩkorwo gũkũ kwanza gũkũ na ingĩkorwo gũkũ no gũkũ ona ingĩgũtemangira gũkũ na niwe ũkire ithe ndwakenyonia ũtoĩ kũbĩra nĩyo ĩgwĩka atĩa kũhoria. Yes. Mama ndakwĩra o mbere ya mwathani na shaitani kĩrĩa ngũkora gwakwa tuĩ ũranjĩta masikini utajua
lakini hadi rohoni. Ndaga ginyaza. Nawe magatho uguo ndi. Nawe ngeka uria ngwenda. Nawe thiĩ wĩke na wĩke rĩngĩ na wĩke rĩngĩ na wĩke rĩngĩ. Na wĩigua guo. Ngeigua cikanasa. Nĩ ndũ ĩyo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ we. Hĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nawe. Ndakarĩrĩra thũa. Nawe ndakarĩrĩra thũa. Ndũgecire nĩ ũhotanĩte. Nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ. Wanyonete mũthenya. Kĩrĩma aka nĩ kĩgari ũrĩa ndakwĩra atĩ wanyonete mũthenya. Na wĩ mũndũ mũka ũyũ. Ndakĩrĩ mũndũ mũrũme. Ũkũregete gũthiĩ kũrũa na mũndũ mũrũme nĩkĩ? Ũgĩkorwo na mũndũ haha. Thiĩ niondoke. Atĩ ngwĩrĩra na mbata. Na nĩ mbembe ithatũ. Na mboco ithatũ. Ndũthiĩ ũrĩa andũ marĩmaga magakĩrĩma wega nĩ makĩrĩma na makĩrĩma. Ũke ũtu. Kana ndũke wĩrĩme na ngũkũ. Yes. Yes sir. Nĩ tũrarĩkirie wega. Nĩ ngũkorwo wabici the next like an hour. All right. Ndukiĩ mũciĩ wakwa nakuo gwagĩtuĩkire ta wabici ingĩ ndokagĩrwo kĩroko, but that's our work. Thank you. Waivo. Yes, madam. We niwe ũrahe itũra rĩrĩ rĩakwa stress. Na ndũrĩ madam twaria ma. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe njaigua waigua hau. Kai ngũria atĩrĩ madam chief, kai nĩ kesi ĩrĩkũ ingĩiguĩte yakwa? We kire towe ũrĩiyĩte mbũri. Ndĩ nĩ kũigĩrĩrwo madam. Nĩ mbũria nĩ ndonete ta mbũri itũ. Nĩ mbũria mũtumia ũcio wĩna taito exactly madam. Na ndirathaka nawe waigua. Masikia? Na usinidharau kwa kuniona mimi mwanamke. Ni sawa. Heshimu kirauni. Yes. Masikia? The other time urahura muthuri ũrĩa wĩtagwo Kanyua Baki. He ũcio mũthuri ĩ. Watu wakina munyaka. Nĩguo ũrĩa ũraria. Nĩguo mũthĩ ngũcamonete tondũ kũrĩ mũirĩtu ũrĩ na igu. Mũirĩtu kana mũtumia nawe madam chief twaria ma. Tukiaragia mai ũcio ta mũirĩtu. Let me tell you. That lady is less than 18 years. Less than? Listen. Dakinyeti miaka 18. Mũirĩtu But the moment I realize that she is pregnant and it is yours. Ndĩrakwĩra atĩ mundu athiakĩra butuku ena kibande tumukimia kiko 18. Sio ni setup nataka kunifanya hapa hivi. Niketha munyitithie. We. Munyitithie. Nitangĩgĩthĩkĩra go chief. Na tikũthara kĩrauni gĩaku. Na ndenda ũkwĩra atĩrĩrĩ, ni ndienda mũndũ ũroga kũhana ta arahe ũhoro. Ndikĩgwĩta hau ndĩ mũkĩgu. Ndĩona mũndũ igoti-inĩ nĩ abegũrũthete tere. Ndĩona igoti-inĩ nĩ abegũrũthete tere madam chief. Ndĩthiga atĩ mũkĩgu. Nĩ ũgwĩtetera. Nĩ sawa. No nĩ ndĩrato. Nĩ ũrĩa waragia. Rĩu njũria atĩ nĩ nyuaga kĩ? Nĩ nyuaga paki? Ai ndĩnyuaga ni. Bwana Sifu. Na baleti gwakwa gutikarwo. Ukae chini. Pita huku uketi. Msonge. Nipe nafasi kijana. Utakia mwili yabo go. Nĩndĩretire mwanake. Karibuni sana. Asante. Nĩndĩretire mwanake. Na nikio ndĩragũtũmanĩire. Thank you nĩ gũtake initiative ya kuripoti ũhoro ũyũ. Mũirĩtu, how are you? I'm fine. Atĩ form K? Day form 2. Day form 2. Ndĩrathiĩ
Ate form 3. Can you keep quiet? Ate form 2 na form 3. We na miaka igana? 16. Mundu ya kilabu yake. Tikirabu yake. Oyo. Oyo kona klabu. Oyo na kilabu ya Karomaido. Kai Karomaido gikiao. Varale wangesi. Kai wangesi ari okieti oyo. Ni tutago wa irimu. Tiwitago wa irimu. Ati akonguo go atokua. Ati Maito. To wa irimu. Oyo etagwo ati. Etagwo wa irimu. Varale kuli mundu uyu witagwo Varale. No. Ni mwari wa nyina uria mukuru. Na kayo athia kilabu kayo athia kilabu. Ai twagicamani na kilabu Madam Chief. We niwe mundu uyu. Niwe mwene nda yaku. Ai we. Ongea wewe, ongea. Ai ugotuko kwa chief. Mwacemanirie ku. Ariama. Twacemanirie tauni. Atiko. Tauni. Handu hahana atia hetagwo atia. Karomaido na house shopping center. Do Ariama do anirire. We na wewe tenda ujire atiriri. Unaweza kutana mtu ushindwe si yeye. Sikiza madam. Dikiraria. Eni ni kibande kiandikitwo Varale Wangeci eni ID. Na kwanza anyonirie ID ogwo na athirie kinya kirabu gitagwo Karomaido uyu. Athirie kirabu gitagwo ore kutesemania Karomaido. No tusemania na kirabu. Ni wakihenirio but thini wa watho ri gutire maheni kana gutire ki. No juri atiriri. Athanda raini ici ni atiriri. We mwana ni wa miaka ndetagwo Varale etagwo wa irimu we ubatithitie atia Christine wa irimu etagwo Christine wa irimu ai hapana but riu ri angikorona ni muri ndu na Varale cio ri Runa kira tumama ke Madam Chief ri basire arete nguku na itumbi jori atiriri jori atiriri niwe ri mukoragwo muri mundu uyu ni ndangũrũka nie we na we ndamwĩrĩte tiwe Ndikiri atiriri uhoro wanyu bwana Sifo ni kwega how are you yes atiriri ndikiri atiriri kai twambia kwaira gukiura Kenya kibu kiria wetwarirwo ni kwanjia kugira kiria njohona kuria ngiambatagia riu andu kihorere pole riu ni mukunja kira nyumba ni mukunja kira gutire mundu uragurarire asa no muthiru wako ni arahutirio kuguru turabatara mbeca cia thibitari ni ga ni ngumana cio kuguru kwiho ni riri uria mundu oka hua haya riu wagitukora gatagati kondo okay thongai ni ndiguthia ino ni ojamba okay ino ni ojamba ikara thikihi sorry yes Madam Chief ongotora matoyo wi ni oje yaka yuko jiguaga we kio we ndikio uyu we atirere mati uona ta nyina we tekera thi ni tareke ngwira ni ndongehira igua we ni ndongehira igua aya we kadi ukaiteo no we kadi ukana manas kabaita ngioka ndoka kugira ki waigwa ndori atirima urata uyu inero kurehe vita kuniki wewe ayo yo niona mwanake ndai na giona hani uyu ndari ndire niki uyu ndwari nigutira makana ndwari majigirira niki abokire reke nyinuke reke gacoka angikwa mwire tu uyu reke thie angikwa mwire tu uyu we ku identify how stupid can you be kongikora ri mukigu kibanda kiriku ati we uma na mundu na ni muthiaga nake andu ramumenya nguri atiri Madam Chief mundu engiuka kuni kibandi gake akwethe kibandi giakwa ndamuria atiri I asked her yes ngimuria reke mwana arie ndo ni atuika mwana tha icio guo kire mwana wakwa mwana wa mundu huyu ni wa state ndareke ngwire mwana uyu na watu gucira mwana wakwa nake mundu akite twacemani na gikirabu asikura na klabu siku wewe uga twacemanirie nake hau nja ya kirabu kia Wangeci riria atigite thimu utuku uria yaturaga na message cia mpesa cia wira nie ngikinya hau nja akianjia kunjita Wangeci nie ngirega kwihugura sanini njotinye Wangeci ni dire ndigite karita ritairi akwa cifuko ria ira wa nie agioka akinyita guoko kimire ni tigana nani ndikui ni ngui gukuitura no ndikui uguo urari horo wa daimono eno
ari ndiraimo anjira riu urakengana niki na nituyini ndamira nie tiga gukunja ngui ri nitutuyine uguo ngimwira tinie ngimwira nie njitagwo wa irimu no anga tuhanaine na wange kibande kia wangeci wari nakio mwana na ndarutia kibande kia wangeci ndotirikia details yakio na nigukwira kariri riu nie ngimwira tinie ngimwira nie njitagwo wa irimu no anga tuhana to nie twiragwo ntuhanine no nie ndionaga ngimwira no anga tuhana tatu tware haha haihu nguria tiri madam ni ndirathi ndiratwarira wange cigiba ndiratwarira kiria thimu ngiuma ndirakora anjeterire hau nja tondu na ndinaingira kirabu ndingina hau mekagira nguo ni ndiramunengera thimu cibu ngiuma hau nja ri ndiramukora anjeterire hau nja ni ngagire kumwira acatinie akarega ngamwira acatinie akarega riu ri gwakinyire atia hindi yo ni ndirekora gwake cibu arakorefu you rape he you rape he yes kiwe kadha I rape kiwe kadha wewe ni rape ngereria unywaga njobi iriku omogore uyu yani umutegi jo itu anywaga regiura uyu akinya musira sigana regiura ni ndo regiura ni ndo bireko bya tuma thukumo uyu ni anywaga regiura unywaga regiura kegi mambo kwa ni asio eno we sifo ngoja madam chief ngereria listen from both sides no listen from both sides okay na no le listen from both sides ya thini tondu ale utegeteka at the boy child no la vinyerio don't listen my side of the story ona boy child ange siana isi no kinya mumenye aterere jori aterere madam chief kuma gutaheka taheka kioro biutaheke kuma menya madam chief mwana kibeti aliko ucio agitaheka ena leo jori aterere madam chief na wajita mundu mugima ni sawa jori aterere kuma menya ena dai daisire bingo report kuma menya damu rep nikiri tuma goto treat rogo tananya ni drara thine chief nekora thini tondu aliri ziwezi ko mbere jori aterere huyu mtoto huyu msichana huyu mbele yando kaende na vinyatea wanyita atidui kaende na vinyatea mbele yando tadoneka ona tokutai na hija nonsense mbele ya watu ugakuwa mwana wako gwaku shonoka gutiri mundu utagikuona okuwe nginya cibukire na hinya tani woe cibu tuoneka andu ngia cibu ni mandu masema kugirira ati kujigirira ati mara ndirwa ati ni ruga ndireire mburi maranga ni kayaro ni njika kila kitu thini itura riri ni mugeni wa state no we no I have to be listened to no kinyamo ngethikiriria lazima mnisikize ngoja ofisa ngoja kidogo wewe ofisa na tiko madam chief sikiza hapana mikono it is very unfair it is very unfair wangeshi it is very unfair it is very unfair na mwikaga mukimenya gatirire no mugakua ira ne otagakua Really, I'm very sorry muciari niguo na nikio rigwa tuki advocate maundu kinyona macukuru-ini ciana ikoro igithoma maundu maya ma sex education nigetha mwana akakoragwo akimenya ugwati uria uriho na on also some self defense kwa nini ungepiga du si alipewa pombe akakunywa akaleva saa ile akileva ndio sasa alienda akapigwa na igwa aligirwo koringo nditoko aligirwo akorigire na gudikana ndiranyita guo aligirwo go na kioya na gikati so ukoro riri ndi atiriri we ni wandikire statement akirire uguo nginya tha iria arambirie gutahika uguo na gitahika ona na ihu ndari ndwandiki ona ni mwenye ndaje tondu angikorwo ni intimidate ri no remwe ni kuga so that is not a problem kwoguo you kwoguo ena ngoro yaku ndwendete mwana kioria ni kuri aripire are you raping you yes are you kwoguo you are rapist yes niko
yani we ni victim rapist ni o rapist no ari pa wakio thiini oya akora kwa victim riu gwe kwate aruta ihurere immediately ngai riu kwate yangekuga ya rapist atirire rapist sifo atirire uthiaga atia ona mwana ucio ri ndeo ri ena right ya gutura mwana nigikeno gakwa kandi kutigekeno nigikeno kia mwana ucio guciarwo ena right ya gutura riu ri oru ni akona mundu wa kumwira ati nyina ri wa kuripu kana ki acha okay riu icio ri muiritu ni arabatara counseling ni thikuritwo muire wewe tikwenda ndeto icio muiritu ni arabatara counseling etiguo mama yake riu ningi ataro ateithio psychologically ena thina tikira kuhana ati unire akuripwo ti ona tiga ihu peke yake ri ni njui ena thina muno psychologically ni mumaku kwendo kia hinya utikindu kiruta endo wa hinya eno muthuri wakwa tukenda na njenda kia hinya kai no aragire ciana torajira ndiaragire riu ndio hingo yo ri hingo ni undu wa maitu na kiri ni twera gwatiriri hika tondu gwitu ni ndirikana gwatwarwo tuburi tuigana ona na ng'ombe niki akurehera gacaru riu bwana horo kuri hagia atia kuri hagia atia ko abotige na ndecio kuri kociara kugia kana riu atiriri mwana ucio ri ni arabatara psychological kiria na ukumutwara PGH omutwara PGH ri ni kuriu thibitari ku general ne kale kamaru wangu kuhara ka kumurifa ku nigetha athi eko counseling eko ta counseling maita ta matano uguo nigetha kimundu giki nikiririhaga kana tondu iyo tondu ni anda age na ni ndamurifa ri iyo ari heago free riu ri thirikari uri ndatwara cero thirikari hari ndu muhitagia cero ri irandehera ki ni aragura nabi na ki tiga toguo gacemuke ngwarerie thirikari hari ndu hitagia mwana ndendaga mundurume uyu ndendaga mwana mwagiru mwana wa kure pestwo akoyo akateithio ni thirikari onoko nyine mwe tondu ndae na fatana mwana na thirikari ni guteithia yes gacaru atwaro children's home mwana nateithio ni thirikari tauga atiriri ndeto ici thirikari ti gutwara maundu mugakigamia moco mugatwara straight tauga atiriri oyo mwana kenda muona nja atandehete madam children ke please atiriri matua macio muratua ri it is not 100% in the interest ya muiritu uyu muiritu tuuga ati ona riu ona oragwo riu uyu aragwo riu tondu riri tutimuragira mwana no agaturute ihu riri tutire mutaithia ati gwika ati uraria ati ni kwani ndari tondu wa riri akoti uguo mumenye wa mungi mute wewe na bata na ihu riri we na mutiteithia na ndurauga uria mwana eguciarwo na ekurerwo ndabada uga ati no counseling mwana ciarwo akongithio counseling ahore mwana wateithika nake tuthie ndikwenda horo wa we hii ni ofisi yangu. Can you leave the victim with me? Victim na mwana yako ndenda moire tu aikare ha yo ndio viki aikare ha aikare ha inyuthi ambai mume tukume kwa tugutwa sawa kiki mundu ndikuwa matwa how are you? I know you enjoy do feel wega. I can imagine what you are going through. But the best thing ne utiweko therapy, counseling, weko counseling 5 sessions. At the end of the 5 sessions, uketwaje nawe. Etigo? Sawa sawa. No nginya ndereige. No nginya jikare nari. We wana weko counseling ri matwe maku ri ona kondo wagiro ni gwitwe matwe you are still a minor na tondo still ale ndirona ale makurigiceirie I'm still ndirona mari in a position go ku advise wega ri first of all you want weko counseling kwanza wambe we understand no gerie kunyita few na nigetha nimeguteithia gwiciria wega sawa ena shukuru no ndejega shukuru ngeje counseling shukuru ni ubataire gwitikirio thirikari ubataire gwitikirio thirikari ona korwo kuri na shukuru
hau hakuhĩ yanyu ya day, you can still go there. Sawa? No andũ matikwĩrwo. Matikwĩrwo na kono marĩ menya rĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrwo di counseling nigetha psychologically rĩ ugerie kugĩa na empowerment. Sawa? Haya. Hau ha youth. Thank you. Sawa sawa. Maundu maya some cases also could deal na she needs to I don't know. Aya marugire runye munanda. Munanda ino nginya ng'ombe cionthe igiragirwo munanda. Munanda na itwerwo turuta ciringi 50 ni no kivira ng'ombe munanda menjira ya gutuia ri no nginya wiki atia kivira no nginya urivire riu menjira ya gutuia turivire niki na ninji na ni maundu ona ni marire ni Okay. All right. habari wana tikana na nani ngobuti yangu wana ngethi gutire andu nimeteire samurorie haya menyo nini murona takana na dimo ikua kwa njiri menyo na service ya ngari iko kaeta na maguta niraturira mauta what is wrong with you service ya ngari ungemwona ngari tena maguta no wesi araraga iguru ka kinyathi no wesi araraga matinya rere ngari yo ya manda othio oendie mtuko no bagara twere gutire kindu dangerous ta gukorwo ri housewife kendere arona kona muthenya ungi babata please I don't murata de wakiradi kiani urakuwa kaunguro kagari na ndio na maguta niramura yake ndiye ndugu ya ngari agora maguta Ndio doke. na kuondokea menya nyenda yake walking style Yendi na wewe na wewe na dimo ingere ndio tumbe housewife amba mutiga kuthogotha amba mutiga tena tume service ya ngari Mko wazimu. Jason ile ninare magiava na tutukirima hicho kiratothekia ndonge tukebia oko bikole muthuri kandi tugato magwata muthuri agithakoro na bikete na muthuri wa rika ria baba wake nona thaya thabu ina nisinyagwa irauma milioni hata sisi tutachukua ananitũgiania mũno nawe tumenyanete mũno tũindaga Jamũria tũrorania kĩna inyuĩ. awatuĩka atumia a gĩcagi we wa taũni mũno ũreka atĩa barabara rĩno Thiĩ mũgatwĩre ona ngethi Mwĩre mũgatwĩre gũtuĩra nĩ mbia irecaga mũtu irecaga pĩreti ithe tucagĩrwo ungituona barabara ri ugwete ugatwira thie ni mugatwire mbumbuku ona ngatiare basa murara thukia figa ndaga ngiciara na gathukia figa no aregire guciara Atokeni. kamugire kaugire gatire ana ndangigia soka Ndakwĩra inyuĩ mũtibataire gũkorwo inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo mũrĩ majengo. twagere kora twi akuina other ones
Toto gukwa. Naigura Wa majamba gwikara kwa ni hao. Riu kiro ne atiriri riu mukora muri atu Uratwitira tona ndo ni ndona kyo wewe ni gutino ukarekie nyenje. Ni ndona naigura waku gwikira nyenje tondu kure kindu kya nyumo gutindaga wigete irio kuu no ata. Menyo. Tani ngagura turatu. Menyo. Nyona kanu kabata mudiani kuzio ngogorere. Menyo. Anganga Ogo tiketa ngari ukethiko na magoro. Angalia na petroli. Keke guthi ngari guthigitwe. Nani basu. Gotora. Garato betindeke. Angano. Tugutindekere. Tusukume. Ya no athi. Ya. Maguta. Salia katome ngotengerera bare petroli.